Muthuri mwendete muno na ona ni ndi mwendete ngimwaria witagwo Gideon na ni twaragia horo wa Gideon na uria mumorire magongona ma ngai cia ithe cia Ashera na uria mwaraika amumiriire akimwira you mighty man of Vera. Hallelujah. No kaiti andu aingi maroraga atiriri Gideon kurikirira gwake ri ndika mwiroreri witu wa Naesiria Gideon arikiriirie atia ukira maandiko moigaga atiriri Gideon arikiriirie riria Gideon akuire nyumba yake ndiaturire na kiria giatumire nyumba ya Gideon yage gutura no uthome Judges chapter number 9 from verse 1 guikuruka nginya verse 5 kiria giatumire nyumba ya Gideon yage gutura maandiko moigaga ni kuri thuria aigite kundu gwetagwo Shechem onokorwo Ngai ni amurathimite na andu 70 no he kundu aigite mutumia onge wa kando kundu gwetagwo Shechem na hindi ria mutumia ucio